Ha marĩtwa njĩtagwo Simon Mbĩra Mũkumbũ na nyumĩte mwena wa Kĩrĩnyaga itũra rĩtagwo Kĩamaciri na nĩkuo ndakĩrutirwo nĩ thirikari ngĩnyitwo. Ĩĩ, ũyũ nĩwe wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ kuma njera-inĩ ya arũme ya Kĩng'ong'o mwena wa Nyĩrĩ. Mũthuri ũyũ ona aikangĩtie matukũ ngero ĩrĩa ĩmũrehete njera nĩ njũru mũno. Ndoho rĩ, niĩ nderirwo ndoho maica. Ĩĩ, na no ũndũ atĩ nĩ ndanyitĩte kairĩtu ka mĩaka ikũmi na ũmwe, ndakomire nako. Ĩĩ, nĩwona rĩu na njikarĩte njera kĩndũ mĩaka 7 na mĩeri 3 ũguo. Ũyũ arĩ mũrĩmi mbere ya okĩte gũtungata kĩoho njera. Nĩ kũrĩma ndarĩmaga nyanya. Rĩu nĩ ndokaga mũciĩ, nĩho twendanagĩra na mũtumia ũcio. Tondũ nake ndakĩrĩ na mũthuri, na niĩ hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa nĩ arĩkanĩtie na gũkua. Bamĩrĩ yakwa niĩ ndĩ wa bamĩrĩ ya ciana 4. Ĩĩ, mũirĩtu ũmwe na mwanake, anake 3. Ĩĩ, na rĩu anake othe gũtirĩ mũndũ atarĩ mũtumia, othe mena atumia. Ĩĩ, na makanjiara. Ĩĩ, niĩ ndĩretwo guka, ndĩna 65, 66 nĩguo ndakwĩra. Ĩĩ, ũyũ rĩu wathira rĩ, ndĩna 66. Mũthuri ũyũ ohetwo kĩoho kĩa gũtũra njera ũtũro wake wothe. Rĩu kuohwo maica rĩu kuu kwanja niĩ nĩ kũmakagia mũno tondũ gũtĩ rĩu ona ndimenyaga ndĩna kũ. Ĩĩ, rĩu ndimenyaga ndĩna kũ rĩu tondũ ona ndingĩbota gũtarĩria maica-inĩ kuga atĩa rĩu. Rĩu maica nĩ tondũ ndĩgĩtũrire gũkũ. Ndibangĩte gũtũra njera, nĩ njũĩ mũthenya wa mĩthenya no ngoima njera. Athuri akũrũ rĩ, nĩ mohagwo tondũ niĩ ndĩkĩ ũmwe mũkũrũ na ndĩ muohe. Wanyita? Rĩu niĩ ona nĩ makaga mũno tondũ niĩ ũtũro wakwa rĩ, ndieciragia kana no ũkinye ta hau ũguo ũkinyĩte, kana ta hau rĩu ndakinyire, ndieciragia ũguo. Ĩĩ, kwanja rĩu niĩ nĩ kũmaka makaga mũno, ngeyũria rĩu kaĩ Ngai rĩu niĩ wanjoreire ũtũro wakwa ũkorwo atĩa. Nĩwona, rĩu niĩ nĩ makaga mũno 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 mũno. Rũrũ nĩruo rũgano rwake rwa kũingĩra njera. Rĩu thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera rĩu yambĩrĩirie rĩrĩ, hau rĩu niĩ ndauma Mwea hĩndĩ ĩmwe, mwanake wakwa akĩnjĩra nĩ arenda gũthiĩ kĩbarũa bandũ. Ngĩmwĩra no sawa ĩ, rĩu atĩa, ũka ĩ ũnyitĩrĩre mũciĩ ndũĩ, ngĩnyitĩrĩra mũciĩ rĩu mweri ũmwe. Gwakwa rĩu. Ndũĩ rĩu twatigĩtwo hĩndĩ ĩyo mama nĩ arĩkanĩtie na gũkua, rĩu tũtigĩtwo na mwana na anake acio akwa na mũirĩtu nĩ agĩkoretwo ahika rĩu ngatigwo na anake 2, kau kani mwanake ũcio mũnini na ũcio ũngĩ mũkũrũ rĩu ngatigwo namo rĩu kũu. Rĩu ũcio mũnini rĩ, rĩu nĩwe ndarugagĩra kũu nĩkĩo mwanake anjĩraga atĩ rĩu nĩ egũthiĩ gwetha kĩbarũa. Ngĩkĩmwĩra no sawa reke nũngamĩre mweri ũyũ ũmwe ĩ, njoke wĩra-inĩ ũrĩa ndutaga. Rĩu rĩrĩa niĩ ndĩro wĩra-inĩ ũcio wa kũrũgamĩra mũciĩ rĩ, rĩu nĩho nguonana na mũtumia ũcio. Rĩu agĩũka ngĩmũhe kĩbarũa gwakwa gĩa kũrĩma. Rĩu akĩambĩrĩria kũrĩma o ũguo o ũguo, rĩu nĩrĩo twamenyanire twendanire nake na tũgĩtua nĩ ũrata. Arauga wendo wake na mũtumia nyina wa mwana ũyũ wathiĩte na mbere kũrũma. Tondũ rĩu arũme no arĩa arũme no ũgũkinya wĩrirĩrie mũtumia. Nĩwona? Ĩĩ, rĩu ngĩmwĩrirĩria na ngĩmũria wendo akĩnjĩtĩkĩra. Njikarĩte nake rĩ, mũno rĩ, gwĩkinya hĩndĩ mũtumia ũcio nĩ agĩa tũbũri. Tũbũri tũu twake rĩ, nĩ twendaga gũthiĩ gwakĩra. Na nĩ rĩu ĩndĩ kĩna mĩtĩ gwakwa nĩ mĩingĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩ, ũgwĩka ũguo ĩ, mĩtĩ gũkũ ĩ ndũngĩaga. Ũyũ nĩ ũkũigana mbũri ciaku, ngĩmuonia mũtĩ ũyũ nĩ ũkũiganĩra mbũri ciaku. Etha mũndũ rĩ, ahaice rĩ, akũrutĩre njobo. Mũtumia ĩ, agĩthiĩ ndaiganĩire. Mũthenya ũyũ ũngĩ akĩnjĩra ĩ, ona ti kaba ĩ, ũngĩakĩbe mũndũ kĩbarũa ĩ, ĩ nĩguo ahaice mũtĩ eke atĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩkũhe mĩtĩ na njoke haice he mũndũ kĩbarũa atĩ ngũtuĩre njobo icio. Mwĩra aca wĩra ũcio ndiruta. Rĩu ndonire ndiruta tondũ rĩrĩ, kwĩ hĩndĩ angorete we mwenyewe haicĩte mũtĩ ũcio mĩtĩ-inĩ kũu, ngĩruta ngĩetha ngũ kũu thĩiniĩ mĩtĩ-inĩ. Rĩu expectaga rĩu nani haice ũguo ndangorire haicĩte rĩu ndĩmũrutĩre ndũĩ ngũ kũu. Ngĩmwĩra aca ĩ, ũgwĩka ũguo ĩ, rĩu no wethire mũndũ ĩ, akahaica ĩ, ũmũhe kĩbarũa. Akĩnjĩra haya no ũguo akĩinũka. Agĩthiĩ kũinũka akĩnjĩra atĩrĩ, nawe ũrĩa ngũgwĩka ndũkere andũ erĩ. That's all. Rĩu tĩkĩra akĩthire kũbanga ũndũ ũrĩa ekũnjĩka rĩu. Mbĩrĩirie rĩrĩ, anjĩrire atĩ ũrĩa ngũkwĩra ngũgwĩka ũgũkua ta mbathi. Rĩu rĩ, tĩkĩro rĩu athire anga kana akiuga nĩ ndanyita kana. Hĩndĩ ĩyo nĩ athire akiuga nĩ ndanyita kana kau gake. Ĩĩ haya, nayo rĩ, gũgĩtuĩka rĩu ona ndegũthiĩ thibitarĩ ĩyo na nĩ kana nĩ kanyitwo. Magĩikara magĩikara na kana gaka rĩ, karauga atĩrĩrĩ atĩ ndakanyita gakiuma cukuru. Nĩwona eh? Haya, na ciana iria ingĩ mauma nacio rĩ, ndarairehe ciheane ũira atĩ ũrĩa kwarĩ kana nĩguo mũndũ ũyũ ekire. Rĩu rĩ, thutha wa mweri ũgĩthira, ndeto ici irathiĩ na igĩthiaga na mbere. Haya, thutha wa mweri ũmwe na nuthu rĩ, rĩu nĩrĩo ndĩracoka kuona thirikari gwakwa mũciĩ. Rĩu rĩ, eciria ũhoro wa mũirĩtu tondũ rĩrĩ, niĩ nĩ ndarega na wĩra ũcio endaga ndute. Rĩu akĩona rĩu tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩnjĩka. Nĩ waigua mbere-inĩ ambĩte kuga atĩ nĩ ekũnjĩka kĩũndũ kĩngue ta mbathi. Nĩwona ĩ, rĩu akĩona wega rĩu no anjĩkire gĩko kĩa mũthemba ũrĩkũ? Kĩa mũthemba ũcio. Arauga kwĩna ngero nyingĩ ta ici cironekana njera. Twendana nake rĩ, twenda twakoretwo twaikara mwaka ũmwe nake, no aumaga gwake agoka gwakwa tondũ gũtikĩrĩ mũndũ, gũtirĩ mũtumia, nĩkĩo okaga gwakwa. Mũthuri reke njuge nĩ matiganĩte, niĩ ndamũria kana he mũthuri. Ũguo nĩ mũndũ wa itũra rĩanyu? Ĩĩ, nĩ handũ ahetwo kanyũmba. Nĩ mũndũ ũngĩ agũrĩte na hau haitũ, akaheo nyũmba aikaragie. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa twĩ gũkũ, twĩna nĩ twakoma na ciana, rĩu ona mũndũ reke ngwĩre niĩ ta hakwa niĩ nĩ kũmakaga. Kũmaka atĩ angĩkorwo no gũkorwo na ũndũ wa kũrũgamia ũndũ ũkarũgama na nĩguo na nĩguo na nĩguo, ũteguo ũkarũgama nĩguo na nĩguo. Ĩĩ. Rĩu ngauga rĩu gũkũ no Ngai atũteithirie, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũigĩrĩrwo kĩũndũ, nĩ wekire na ndwekire. Na ũkomĩrĩria gũikara kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ngĩbera atumia atĩrĩ, matige kũrehe athuri gũkũ na mahoe Ngai mũno matige mĩtugo ĩyo mareka, tondũ gũtirĩ mũndũ angĩũmĩrĩria gwĩka mĩtugo ta ĩyo arona. Na acio anake maranyita ciana rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ rĩu mwanake no anyite ciana no ũndũ wa ũrĩa ekĩte. Ta rĩu akorwo for example akorwo rĩu nĩ anyuĩte ta mabangi make, haya secondly akorwo nĩ anyuĩte ta njohi ciake, rĩu oke akore mwana athiĩ okorwo mwana, nĩ wona ĩ, rĩu ũcio no agĩke mĩtugo ta ĩyo. Rĩu niĩ ta mũndũ ta niĩ ndinyuaga, ti kĩnyua hũthagĩra, nĩ wona rĩu. No mũndũ agekora e kũrĩa atekwĩrĩgĩrĩire. Mũtũrĩre wa njera kũringana na mũthuri ũyũ nĩ mũritũ ma. Tondũ njera nakuo nĩ kũndũ kũngĩ kwa mũthemba ũngĩ. Ndũrahũrwo, reke njuge ndũrahũrwo, no maũndũ arĩa ũkuonera kũu thĩiniĩ, ndũraigua ndũrahũrwo, no maũndũ arĩa ũkuonera thĩiniĩ ona kaha ũhũrwo. Ta rĩu niĩ ngoragwo na thĩna ũmwe mũingĩ mũno, one thing niĩ kũgũrũ ta gũkũ gwakwa kũhũthagĩra mbeca. Rĩu nĩ wona ndĩrathiĩ na mĩtĩ, ngiuma raiya niĩ ndiahũthagĩra mĩtĩ ta ĩno ona ndwarĩ ũmenye. Ndathiaga na magũrũ merĩ ta ũguo ũrathiĩ, ona ndũngĩamenyire kana niĩ ndĩ mũtinie kũgũrũ. Ĩĩ na rĩu nĩ wona rĩu nĩ mĩtĩ ndĩrahũthĩra rĩu. Ona ndĩrathire thibitarĩ rĩngĩ ndĩraigua ngĩrwo anga backbone nĩ ĩmenyerete ĩgathũka, rĩu ngagĩka atĩa? Kũrĩ njera, na mũndũ ndakaugaga atĩ anga anga ndũĩ njera, nĩ kũrĩ njera. Tondũ niĩ marĩa nyonete njera rĩu ndĩrakwĩra ũguo nyonete maũndũ maingĩ mũno, nĩ kũrĩ njera. No mau mothe Ngai nĩ akĩgeragia kũngitĩra. Hena ndũmĩrĩri arenda ĩkinyĩre andũ matiganĩte nja wa njera. Nyina wa Mbũi nĩ wahĩtirie mũno nĩ kũndehe gũkũ na nĩ ũĩ ũrĩa twekaga nawe na nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ndekĩte na ũkĩũmĩrĩria kũnjigĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩtarĩ ndekĩte. Rĩu niĩ ndũraga njera thĩnĩkaga igũrũ rĩaku, na we nĩwe ũĩ nĩwe twekaga nawe ndeto icio rĩu ũroiga ti mwana nĩ we. Ndauga atĩrĩ, niĩ o reke njuge nĩ ndauga nĩ pole ona akorwo ndiekire kana nĩ ndekire, rĩu ndĩ gũkũ ndeke nduge nĩ ndekire, niĩ ndauga nĩ ndekerwo, nĩ ciana ndekerai ona akorwo nĩ ndekire. Njekerai tondũ gũtirĩ mũndũ atakĩhĩtagia, na ihĩtia rĩkuoneka nĩ rĩ ihĩtia, nĩ ihĩtia, nĩ ma. Koguo nĩ wekire? Ĩĩ reke ndĩ gũkũ ndĩngiuga atĩ ndĩ gũkũ no nginya njĩtĩkĩre ndekire. Ndĩ gũkũ no nginya njĩtĩkĩre ndekire tondũ Ngai e igũrũ nĩ oĩ ũrĩa oĩ. Ĩĩ. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Njera-inĩ citũ.